Caro Wanjiro rwimbo rwitagwo Mũndũĩrĩri nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ mũingĩ niĩ ngetwo Mansaimo ni nani njĩtagwo Kata tũkĩhũmũka na rwimbo rũgũthiaga na mbere ndaririkana hĩndĩ ĩmwe njĩrĩgĩte kũrũgamio nĩ mũndũ aiguĩte nĩ njĩtagwo Mansaimo and it was just a lady and nĩ irĩtu ya thikũ ici makĩaragia Gĩthweri matahotaga kwaria Gĩkũyũ kinya Mansaimo sio unakwanga Kameme ngĩmwĩra ni mimi akijira niwe mnakuanga na Kata kimwera ni mimi tunakuanga na si mnakuanga Kameme si ndio kimwera tunakuanga Kameme si ndio wewe sema chenye unataka akijira si nipatie tu ka advice tu kidogo tu kimuria sasa advice nitakutolea wapi akija usiache nikupatie story yangu ndio sasa wewe uni advice wanyita gĩkĩmwĩra gĩthikĩrĩria rĩu ngĩmwĩra maitũ nditaraga andũ niĩ